TV. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Nake Ngai akĩarĩria Kurusu akĩmwĩra nĩ ngũthiĩ mbere yaku nĩgetha kũrĩa kwĩna irĩma thiĩ ngĩkwaraganagĩria. Na nĩkĩo tarĩki 6 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo ĩrĩa ĩ located Marurui. Ũgoka tũnyitanĩre hamwe nawe Igongona-inĩ rĩa mahoya maitũ ma o mweri kũrĩa tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa nĩ Honorable Mwarimũ Karanu, ndĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti thĩinĩ wa TV ĩno itũ njega mũno ya Mũrata wa Ngai TV tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Kũrĩa Ngurunga-inĩ tũgũkora maũndũ ma gĩũteti na tũkore maũndũ ma kanitha. Niĩ ndĩ ta mwarimũ ngĩthathaũra maũndũ megiĩ ũteti, nake mũhunjia nakũhũgĩrĩrie mwena-inĩ wa kanitha, nake agĩtũhe maũndũ megiĩ kanitha. Tabarĩra ĩno tũgakorwo nayo mũthenya wa kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itũ nyende mũno ya Mũrata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania tũkĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe Kaihwa na Gaicũkũrũ thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa athamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ. Ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao. Ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Caitani. Na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa ũtwathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku. Nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũroteo na ũrokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, o na ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ woĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hotithia gwĩka wendi waku Ngai. Hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na betha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. Na ũtũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona ti niĩ, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ. Ona thĩ njerũ. Ndĩrabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara, mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria, nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩa ruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga, nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ, no ngakena na ngakũgoca, tondũ we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene baraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku, guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra, na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai. Nĩ ũtũmĩte ũira wakwa ũnenehe ngoro-inĩ ĩno, ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku. Nĩ thengiũ nĩ kũnjũhĩgia, nĩ thengiũ nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ we wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo, andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo, andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo, no niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai, na ngetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ, ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra. No ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku. Nĩ ndagũthaitha mũno Jesu Kristo, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ti itherũ we wĩ Ngai, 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 ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru, na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa ago na aragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũmwĩhokete, ũkwĩhokete. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩa thĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha. Korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha. No tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti, we ũikaraga igũrũ mũno. We wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno. Nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku. Ritũhia meciria mao na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩyonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩ ma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Atĩ andũ aya nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo. Atĩ ta ũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra ta ũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka. Na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie. Atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũũĩ. Ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũũĩ. No nĩ ndagũtĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kũngonbamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga. Na ti ithuĩ a mbere kwambĩrĩria tũkanoga. Na ti kwenda Mwathani. Nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya. Wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba. Ririkana mĩĩrĩ ĩno ũtũhete nĩ tĩri tu. Nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watũrania thĩ, mwĩrĩ watũrania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũndutana ũhoro wa rwaro rwa ihiga. Nĩ thengio nĩ kũndutana ũhoro wa mũgogo. Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Caitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe. Ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesu mwega. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mwene riri na mwene thayũ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda maya ma ithirĩro. Mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka. Na tondũ wĩ Ngai ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanengeranwo na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre no tũtũmĩre araika a gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Hingo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranwo nakĩo. Na tondũ wĩ Ngai, ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira, mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguũragĩria maũndũ me thĩinĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku, thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ o na bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno ĩ yothe, tuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wa vichekezo. Nĩ wĩra waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre Ngai. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno ĩ yothe kwanĩrĩra ngoga yaku. Tũhotithie Mwathani. Tũhotithie mwene thayũ. Tũhotithie we mwene riri. Tũhotithie we mwene ũhoti. We Ngai kĩgongona kĩa ma. Hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩa na ngakwambararia mũno, tondũ hĩndĩ ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ kũgariũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia. Na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira na oige Jesu nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, Ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetia ũgitĩri waku, ndetia ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ona niĩ ũngitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na ũmũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie. Nĩwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku. Nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai ng'eni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga, ngai itaragia, ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ, tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa, tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia roho mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia na ndakũinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre, tũmenyerere, na ũtũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mwaka wa 2026 na gũtũhingĩra mwaka wa 2025, nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo. Mahoya maya tũgĩtongorio nĩ theme ya kũigua mũgambo wa Ngai na Bishop John Gĩthĩrĩ. Nĩ ũgekinyia kuo tene tondũ tũgakorwo tũgwetereire. Tũkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Karibuni sana. Njĩtagwo Josephat Mwangi, njambĩki wa Mũrata wa Ngai TV, mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ no ngwĩhoe ũthikagĩrĩrie na wĩroragĩre tabarĩra cia Mũrata wa Ngai TV na Ngai akũrathime. O rũcinĩ gwakĩa Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande. Tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria. Tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra na niĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imone. Nĩ tũcemanagie. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩmũthathayagia na ma na roho. Nĩkĩo Mũrata wa Ngai TV tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, ciĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩ tũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rakwa nĩ wa Gift kana Mĩrĩ wa Gift Furniture kũrĩa Mũrera Ndaraca. Nĩ ngenagio nĩ TV ĩno rĩrĩa ngũmĩrorera, tabarĩra ciakwa ndaciara kuo nĩ ndĩciguaga o wega, nĩ ĩratũnyitĩrĩra kwanja ithuĩ tũrerera tuĩka kwĩrorera na nĩgetha tũthiĩ na mbere ona yokĩre ũkũre ngĩkũra nayo. Ngai witũ amũrathime. Tarĩki nĩ 6 mweri wa February mwaka wa 2026. Na nĩrĩo tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Nayo theme ya mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ mwaka ũyũ. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha, No ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania? Ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩwe wĩhokeirwo wĩra wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩwe wetereirwo umagarie ndũmĩrĩri ciake, ũhunjie kiugo gĩake, nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ndĩho, na nĩ gũthurwo thurĩtwo, na nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo. Ngai nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai witũ nĩ akoretwo e mwĩhokeku mũno, na Ngai agakorwo arĩ mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe, na ngacokia ngatho nĩ tondũ waku gũkora nĩ ũkinyĩte kĩgongona-inĩ, nĩ ũhurũkĩte kĩgongona-inĩ, na ũgeterera ũtungata ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria. Ngagoca Ngai na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake. Wĩhokeku wa Ngai ũgakorwo wĩ mwega, tha cia Ngai igakorwo ciĩ nyingĩ, ũtugi wa Ngai ũgakorwo wĩ mũingĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai gũgwĩta na ũgetĩkĩra gwĩtĩka, Ngai gũgũthura na ũgetĩkĩra gũthurĩka, nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya maya tũhoyaga, gũthaithana gũkũ tũthaithana gaka kahoma, gũthaithana gũkũ tũthaithanaga na gũthoma gũkũ tũthomaga nĩ gũthurwo ũthurĩirwo kuo nĩ Ngai ona ũkamũrĩrwo kuo. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime na Ngai wa muoyo amwĩke wega na Ngai wa muoyo amũtoranĩrie. Rekei tũhoe tũregane na mĩguĩ yothe ya caitani, tũregane na attack ciothe cia ndaimono, tũregane na cioho ciothe cia diviners, na tũregane na mĩgambo yothe ya arogi a kĩroho, na tũregane na ũru wothe ũrĩa caitani angĩkorwo athĩrĩirie kĩgongona kĩa Ngai na andũ a Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndũcenjagia na ndũrĩ wacenjia na ndũgacenjia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa nĩwe. Nyita guoko Ngai arĩ we, nyita guoko arĩ we Mwathani ũyũ. Twarana na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ, wĩra-inĩ ũyũ ũtũhete, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Tũtikũhoya mĩhianano na gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkwambararia tiga wee. Tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia mĩhianano, na tũtikũhoya ngai iria itaiguaga na itacokagia mahoya. Ngai wa wathĩki nĩ Ngai, Ngai wa kwĩnyihia nĩ Ngai, Ngai wa kwambararia andũ arĩa marĩ ake nĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu mũrĩithi mwega. Na nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti na mwene thayũ. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndakũgoca tondũ wĩ Ngai na ndakũgoca tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu kĩgongona kĩa ma, theria ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩgetha twanĩrĩre ũhoro wa ngoga yaku. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ, twĩ na ũndũ tũngĩkwĩrĩra nĩ thengiũ. Kũrĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtũma tũgũcokerie ngatho na tũgwĩte Ngai witũ. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe na nĩ ũtũririkanĩte Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. We ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ndũrĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ũtuohagĩra na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Nĩ ũtuohagĩra mehia maitũ. Rekaga o na ithuĩ tũkahota kuohanĩra. Tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na nĩ tuohagĩrwo o ta ũrĩa tuohanagĩra. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria ũtugi wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Hallelujah. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ wega gũtongorio nĩ Roho Mũtheru, na twĩtĩkĩre Roho wa Ngai atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho, na tũthikĩrĩrie mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ho ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ ti kawaida, na nĩ njũĩ nĩ ũhoti wa Ngai wonekanaga. Kũrĩa ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kũrĩa ũranjĩrorera ũrĩ, kana kũrĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, area ĩyo nĩ ndathime tondũ nĩwe wĩ hau. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, to ũkorwo nĩwe ũnyitagĩrĩra kambuni ĩyo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, to gũkorwo nĩwe ũnyitagĩrĩra mũciĩ ũcio. Ngai onekaga mũciĩ ũcio nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ mũndũ wa magegania mũno na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Ndũkae kwĩira ona kana kwĩnyarara ona atĩa. Tondũ kwĩira kana kwĩnyarara nĩ ũgwati mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. No reke coke na thutha ndĩkae kũhĩngĩca, twĩtĩkĩre gũtĩana, no igue. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩyaga. Menya wĩ hau na ũndũ wa hinya wa Ngai. Nĩũka wega. Menya wĩ hau nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai. Na kũu ũrĩ rĩ, ndũrĩ kuo na mahĩtia. Wĩ kũu tondũ nĩ gwathwo wathĩtwo nĩ mwene wathani na mwene ũhoti. Mwene wathani na mwene ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũrĩ o hau ũrĩ, nĩ ũbatiĩ kũgĩa na ihoya rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ta cokia meciria na thutha wĩ kwanyu gĩcagi. Ta cokia meciria na thutha ũkĩrĩmia mabuti kana wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Ta cokia meciria na thutha ũkĩenjera andũ mĩtaro kana wĩ bundi wa moko mĩaka ĩyo ya tene tiga ta rĩu makĩrĩhagwo wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ maũndũ maigana mekĩkĩte ona ũteciragia no mekĩke? Nĩ mahoya maigana ũhoete na Ngai agakorwo nĩ amacoketie na akongerera? Mwathani aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Tondũ kwĩ maũndũ manene mũno mekĩkĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Na wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ muoyo. Nĩ andũ aigana a rika rĩaku mahurũkĩtio nĩ Mwathani. Nĩ andũ aigana a rika rĩaku monjire matihotaga gwĩtwara na magũrũ mao? Nĩ andũ aigana ũĩ matahotete gwĩkinyĩra kana gwĩkinyĩria ũndũ ona ũrĩkũ? Na we-rĩ, ona ta tiga kanyũmba-ĩ, ona ta tiga kamũgũnda-ĩ, wĩna thani na gĩciko ũkĩhe irio. Thani tu na gĩciko. Ũgekĩra irio thani-inĩ ĩyo na ũkahota kwĩhe irio. Rĩrĩa kũrĩ arĩa angĩ maraheo na mĩbira. Twĩna ũndũ ariũ na arĩ a Ithe witũ wa kwambararia Ngai na kũmũgoca. Wee-rĩ, nĩ ũrekĩra tũmaĩ ngirathi ũkahota kũnyua. Nĩ kũrĩ mũndũ karia no kũheo aheirwo. Mwathani ũyũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ũguo twĩna ũndũ wa kwambararia Ngai na tũmwĩre nĩ thengiũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nũ wakũingĩria mbabu nĩgetha wĩthambe? Githĩ ti hinya wa Ngai? Githĩ ti ũhoti wa Ngai? Nĩ andũ aigana maingĩraga mbabu icio makagwa na magakurumana na ũhoro ũgathira? We waingĩra kuo na wethamba wega na woima, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani, nũ wakũhumba nguo? Githĩ tiwe wehumba nguo? Nĩ kũrĩ mũndũ atĩ cati ta ĩno no ekĩrirwo, mburauci ta ĩyo wĩkĩrĩte no ekĩrirwo, ona atacenjetio ndamenyaga kana nĩ icenjagio kana itũraga atĩa. Ahana Mũisiraeli rũgendo-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. We ndũhana Mũisiraeli rũgendo-inĩ tondũ nao matiacenjagia nguo tondũ ciarĩ cia ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũreharĩrĩria wĩna hinya wa mwĩrĩ, wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Wĩna ũndũ wa kwambararia Ngai na kũmũgoca. Wĩna ũndũ wa gũtũgĩria Ngai. Ta rora mũrũ wa ithe witũ Danieli, brother Daniel, aratangĩka nĩ tondũ wa ago na aragũri na Akalidei. Na aratangĩka nĩ tondũ wa mũthamaki kwĩra Arioku atigĩrĩre andũ arĩa othe ogĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni nĩ moragwo. Na Danieli marĩ gatagatĩ-inĩ kana kategori-inĩ ya andũ arĩa ogĩ. Nake Danieli agĩkururĩra akiuga, aca, gũtirĩ gĩkuũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ wĩ mũndũ wa Ngai wĩna hinya. Wĩ mũndũ wa Ngai wĩna hinya. Gĩkuũ no gĩathĩrĩrio nĩ thũ ciaku, ũkurure uge ĩhĩ, nĩ ndarega, gũtirĩ. You have that power. Gĩkuũ no gĩthondekwo nĩ mũtumia waku, ũkurure uge ca ndigũkua, atĩ nĩgetha ngũtigĩre indo? Niĩ ndũkũnjũragithia, ndigũkua, ndigũkua ta kĩrimũ, ndĩnyitanĩirie. Gĩkuũ no kĩharĩrĩrio nĩ mũthuriguo. Wĩna hinya wa gũkurura uge no, nĩ ndarega. Danieli akĩrega. Na ũndũ ũcio ũgĩtũma agĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, tondũ nĩ amenyire Ngai witũ nĩ amũigua na nĩ amũthikĩrĩria. Wĩna ihinda rĩa gũkururĩra kuga ca, oo, ũrandoga ũrogi wa kĩroho, niĩ ndikũnyitwo nĩ ũrogi wa kĩroho. Ũgũthatĩra moko-inĩ ma nyũmba ya thoguo, ũgũthatĩra moko-inĩ ma nyũmba ya nyũkwa, ũgũthatĩra moko-inĩ maku. Nĩ ndakururĩra ndoiga aca. Mũgambo ũkĩario nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadinesaru. Agĩciria nĩ watho mwega mũno araruta, nĩ gatiba njega mũno araruta. Akiuga andũ arĩa othe ogĩ moragwo. Danieli akĩona macio nĩ maũndũ ma mbũkĩrĩra. Ĩ kaĩ ũyũ agũrũkaga? Kaĩ ũyũ ahiũkagĩrwo hakiri? Kaĩ ũyũ atherũkire tombo Nebukadinezaru? Ũyũ nĩ atherũkire tombo. Ndũkanamakio nĩ maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ ma gũtherũka tombo. Agĩkururĩra akiuga ca, arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra. Arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra mũthamaki ũyũ. Te tũkue. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ tũkĩhunjĩtie. Ona nĩ tũkĩarĩtie ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Ona mũndũ ũgwĩtwo Hanania na Mishaeli na Azaria nĩ makĩgarũrĩirwo marĩtwa, metwo Shadraka na Mishaki na Abedinigo. Acoke arie maũndũ hau mambũkĩrĩra ta mũndũ mũtherũku tombo. Nĩ ndarega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nake nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre, nĩ aiguaga Ngai, nĩ athikagĩrĩria Ngai, nĩ anyitĩtwo guoko nĩ mwene ũhoti. Ũguo ndarĩ na nganja, nĩ amenyaga Ngai nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Cokeria Ngai witũ ngatho tondũ wĩna ũhoti wa kũmũcokeria ngatho. Cokeria Ngai witũ ngatho tondũ wĩna hinya wa mwĩrĩ wa kũmũcokeria ngatho. Mwathani Ngai witũ akũririkane na agwĩke maũndũ mega. Tiga gwĩtĩkĩra kũhurunjwo meciria maku nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tiga gwĩtĩkĩra gũkuĩrwo meciria maku. Tua matua ma gũtungata Ngai ũrĩa ũĩ. Tua matua ma gũtungata Ngai ũrĩa wendete. Andũ aingĩ nĩ mendete kũ decide ũtũũro wao, kũ decide ĩra andũ ũtũũro wao mũno. Tigaga kuga tũgũthiĩ na gũkũ, ugaga niĩ ngũthiĩ na gũkũ. Wĩ wiki. Tigaga kũhũthĩra plural. Nĩ tũgũtungata Ngai. Ugaga nĩ ngũtungata Ngai ũrĩa wanjĩtire. Nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai. Tigaga kuga nĩ tũtuĩte. Ugaga nĩ ũtuĩte. Na no tũrathiĩ tũkĩũhĩgaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai arogũteithia ũhote gũtua matua maku wĩ wiki ũrũgamĩte. Ngai arogũteithia ũhote kwarĩria ngoro ĩyo yaku ĩtue matua maku wĩ wiki. Tiga kũrũmĩra matua ma maitũguo, tiga kũrũmĩra matua ma thoguo, tua matua maku. Nĩngenagio nĩ Jonathani wa Saũlũ. Ta maka ndarũmĩrĩire matua ma mũthamaki na ndarũmĩrĩire matua ma baba wao. Hau ũnyite statement ĩyo. Akararirie agĩkararia mũthamaki na agĩkararia baba wao. Rĩu nĩ ũgũkĩongerera one plus one. Bwana asifiwe sana. Agĩtua matua ma gũtĩĩa maguta ma Ngai na agĩtua matua ma kwenda mũndũ ũgwĩtwo Daudi nginya arumagwo nĩ ithe nĩ matua marĩa atuĩte. Na nĩ amenyaga Jonathani nĩ oĩ wega atĩ ndadi angĩhurũka ta ũmũthĩ nĩ niĩ mũthamaki. No akĩnyarara ũthamaki agĩtĩĩa maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa amenyire ndegũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ Daudi nĩ mũthure nĩ Ngai na akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta, akĩmenya ndigũcindana namo. Nguo ĩrĩa yehumbagwo nĩ athamaki, ĩrĩa angĩehumbire, akĩmĩnengera Daudi na akĩmũnengera sword, rũhiũ rwa njora, akĩgaya ũthamaki e muoyo. Andũ meciragie no ndũgũ na no kwendana, na Jonathani e roho-inĩ. Mwathani Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũtaũku ta ũcio wa Jonathani. Arokũhe gũtua matua mega na marũmu ta macio ma Jonathani. Ndakwĩra akararirie mũthamaki na agĩkararia mũciari wake. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũhotaga kũnyitithania ĩmwe plus two igoka ithatũ kana igoka igĩrĩ. Rĩu nĩ ũgũgĩka mathabu macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiũĩ, ndiũĩ gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ. Niĩ nyumaga ngoro ĩno yakwa ĩtongoragio nĩ Ngai thutha. Danieli akiuga mũthamaki arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra. Ona Arioku akĩamba kũmaka. Ti arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra, arĩ kwaria maũndũ ma ũkĩgu. Agĩtua matua make, akiuga nĩ ngwambata kĩrĩma, nĩ ngũthiĩ ngacarie arĩa marĩ a thiritũ yakwa, nĩgetha tũhoithanie hamwe. Agĩthiĩ agĩetha Hanania na Misaeli na Azaria, na nĩo Shadraka na Mishaki na Abednego. Na marara magĩthaitha Ngai, ũhonokanio ũkĩonekana. Nĩ tondũ nĩona ũgwati mbere, nĩaigua mũgambo wa Ngai, na Ngai nĩetĩkĩra gũtwarana hamwe nake. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũmũthĩ ta tua matua ma kuga Jesu nĩ Mwathani. Ũmũthĩ ta tua matua ma kwambararia Ngai ũyũ. No tue matua ma gũcokeria Ngai witũ ngatho tondũ nĩ Ngai. Ũtue matua ma kwambararia hinya wa Ngai. Ũtue matua ma kuga Jesu nĩ mũrĩithi. Ũtue matua ma kuga ũyũ nĩ ũhoti waku Ngai. Ndakwĩra ona kũhota gwĩthamba magego ũguo nĩ kĩama kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ndarwarire na nĩ ndonete ta ngũthiĩ na nĩho ndainire nyĩmbo ici cia kĩroho, ndainaga ndĩcitige. He mũtungatĩri wandungataga tũrĩ o gũkũ tũrĩ, ĩno membure nĩ ĩnyonetie mũgambo. Aiya gacukari kiro o mũthenya, mũtu ũmwe o mũthenya, cuka wa o mũthenya, mũrengeti ũmwe o mũthenya, na atĩ nĩwe ũrandora. Niĩ ndiamenyaga. Nĩandugagĩra tũirio, oka akanjũria daddy nĩ ũkũrĩa? Ndingĩhota kũrĩa. Agakua ciothe aroretie kwao mũciĩ, gwake mũciĩ. Ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ mũnene mũno. Na mũthenya ũrĩa ndarahũrirwo nĩ Mwathani, ndarahũrirwo nĩ Mwathani na hinya wa Ngai. Mĩhĩtwa ĩrĩa yothe ndehĩtĩire gĩtanda-inĩ gũtirĩ itahingĩtie. Mĩhĩtwa ĩrĩa yothe ndehĩtĩire gĩtanda-inĩ gũtirĩ mĩhĩtwa itahingĩtie. Na ngĩra Ngai ũhe ihinda rĩngĩ ngũtungate mũno na hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Mũciĩ wa Gathanjĩ warĩ wa mwĩhĩtwa. Ngai ũngĩkanjũkĩria, nĩngakĩra mũtumia ũyũ mũciĩ. Na ndĩmwakĩre kũndũ mũciĩ atangĩtunyĩka nĩ mũndũ. Ũngĩigua andũ rĩngĩ makĩaria maũndũ matikoragwo makĩmenya. Warĩ wa mwĩhĩtwa. Ũtungata ũyũ ndũgathira, nĩngaũhanda wega ũngĩkahe ihinda rĩngĩ. No ndũkanahe andũ akoroku ta aya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na reke ngwĩre wona hena ruo rwa wĩra wa Ngai, nĩ harĩ mwĩhĩtwa. Nĩ harĩ mwĩhĩtwa. Na mwĩhĩtwa kwaga kũhingia nĩ ũgwati, ũhetwo ihinda nĩ Ngai. He mũthuri wandĩkire statement haha ya Kenya Power. Aheire maũndũ nginya ma gwakwa ma bedroom. Ngĩrora ngĩona ũyũ nĩ ũhũgũi. Gũtirĩ mũndũ ũĩ rũgano rwa ũrĩa kũrĩ kana ũrĩa kũhana. Na tigaga kwaria rũgano ũtoĩ tondũ rũtingĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. No rũkũhĩngĩca mũno. Andũ nĩ gwĩcirĩria meciragĩrĩria ngerereba-inĩ. Nĩ wega gũtongorio nĩ ciugo iria warĩtie. Na nĩ wega watua gũtuĩka mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba ũgatuĩka njamba ki. Ĩgũkenia Ngai. Ndũkamakio nĩ maũndũ ma mbũkĩrĩra marĩa marĩ kuo. Tiga nĩ roho wa tamaa ũtonyaga ariũ na arĩ ithe witũ. Ũrĩa niĩ Ngai athengeirie. Ũrĩa niĩ Ngai anjehereirie nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ti kũrũa tũtaũĩ kũrũa. Ti gũkĩga kũgiragia tũrũe. Ti mĩguĩ tũtoĩ gũikia. Haiya. No nĩ kũrũgama ta Danieli. Maũndũ ma mbũkĩrĩra mahoririo nĩ Danieli na ihoya, marĩa marĩ thĩinĩ wa mũthamaki. Niĩ twĩ nawe haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire, tondũ maũndũ marĩa mothe ngereire thĩinĩ wamo, ruo-inĩ, mĩigua-inĩ, irumi-inĩ, kũnyararwo-inĩ, ũndũ ũrĩa wothe ndoigĩte nĩ ngwĩka gũtirĩ ũndũ ũthatĩte, na gũtirĩ ũndũ ũtĩrĩte. Matua mega na marũmu makwa. Tua matua mega na marũmu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũgatuĩrwo matua nĩ mũndũ. Maũndũ ma mwĩhĩtwa hingia, ũtigĩre Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndirikanaga ngĩra andũ a kanitha wa Njetha-inĩ, ndinarĩkia gwaka, no ngwaka rĩngĩ. Tondũ mũciĩ ũyũ nĩ nderirwo njake riko inene, nĩho ngakomagio ndakũra. Ngĩra Ngai ndikwenda nyũmba ya gũkomagio riko. Na mĩario ĩngĩ mũkamĩnyitaga mũno, mũkĩaria atumia na athuri. Watua gwaka wake riko inene, tondũ niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe, ũgakomaga riko. Ũgathondeka na itherũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nawe ũkaigua na ũkanyita na ũkarũmia. Ũkera Ngai, mĩario ĩno ya mbũkĩrĩra, ndirĩ ngwatanĩro nayo. Ndirĩ ho kũgucanĩria indo ici cia thĩ, ndirĩ ho. Ndirĩ ho. Ndĩho kũmathia muoyo. Na ũmũthĩ ingĩgũtarĩra maũndũ marĩa ndĩhĩtĩire Ngai na mwĩhĩtwa ta ũrĩa wa Jefitha, ũngĩmaka mũno. Ũguo ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndĩna ũndũ wa gũtũma ngoce rĩtwa rĩa Mwathani. Niĩ mwena wakwa nĩ ndutĩte wĩra ũrĩa wĩ wakwa, nĩ hingĩtie uge wa kanua gakwa. Rĩu njetereire kuona ikinya rĩrĩa rĩngĩ Ngai egũtũkinyũkithia wĩra-inĩ ũyũ wake. Tũtikwĩhĩtĩra maũndũ ma thĩ hĩndĩ ĩngĩ. Tũkũgĩa na mwĩhĩtwa nĩ tondũ wa ũtungata na wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthamaki akĩaria maũndũ ma mbũkĩrĩra magĩtura Danieli. Agĩthiĩ gwetha Hanania na Misaeli na Azaria nĩgetha manyitane mahoe nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩrĩa mũthamaki arekereirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mangĩ rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ ndamaragia naruo, no rĩu ndĩmaragia arĩ ũira na ũhotani wa Ngai. Ndĩmaragia arĩ ũira na ũhotani wa Mwathani. Na ngona haiya, githĩ Ngai warĩ ũndũ-inĩ ũyũ? Haiya. Nĩ mũĩ? Ngai nĩ agocithagia na maũndũ marĩa moru. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgerera, ĩ njũru kana ĩ njega, nĩgetha egocithie. Ngai rĩrĩa atuire kwenda kũhonokia Isiraeli once and for all, ũthome kuma hĩndĩ ya Ahasuerusu, roho mũru waingĩrire thĩinĩ wa Vasiti nĩgetha Mũyahudi ndakoragwo. Warĩ mũbango wa Ngai nĩguo maandĩko moigaga, okorwo ndũrĩ wamenya. Roho mũru nĩ ũingĩraga thĩinĩ wa mabaciti. Ngai akĩenda kũhonokia kĩgongona gĩake. Ngai akĩenda kũhonokia wĩra wake. Ngai akĩenda kũhonokia ũthĩnjĩri. Mwathani Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũmenyo. Mwario wa mbũkĩrĩro ũkĩũkĩra na ũkĩgĩa kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinesaru. Ngai akĩenda ago na aragũri marute ũira wa Ngai ũikaraga kũrĩa igũrũ. Wa Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya. Na wa Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe ti Caitani ũrehage. Nĩ kũrĩ maũndũ moru marehagwo nĩ nĩ Mwathani akĩhanda ũrutani wake kũgerera ũru-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ ngũi ciarahũragwo nĩ Ngai akĩenda kũnina ngũi tene na tene. Ũguo twĩ na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Na inyuĩ mũĩ kũrĩa mwĩtĩtwo na kũrĩa mũndũ etĩtwo na kĩrĩa ũthurĩte na kĩrĩa wamũrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Danieli ihoya-inĩ rĩake nĩ ndĩrenda twĩrute narĩo mũno. Nĩ ihoya rĩa kũhonokia nginya ona arĩa aganu. Nĩ ihoya rĩa kũhonokia nginya ona arĩa matetĩkĩtie. We ihoya rĩaku rĩkoragwo rĩ rĩa kũnina thũ ciaku tondũ wĩ mũrogi wa kanua na wa kĩroho. We kwĩharĩrĩria gwaku ti ũtungate Ngai, nĩ ũrũe mbara tondũ wĩ mũkĩgu na wĩ mũritũ gũtũra mbara-inĩ. Mbara nĩ cia irimũ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũgĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndacambirio handũ nĩ mũtumia ũmwe wĩ Australia. Na nĩ ũmwe wa arĩa ndanarutĩra deliverance nditũ mũno. Nditũ. Mũndũ wakomaga e toro aka faint ne toro akerũma rũrĩmĩ akenda gwĩtinĩkania ndaimono ya mũng'ang'atharo na nĩ yamũnyitũkagia tũrũgamĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩndeithia ngĩmwĩka deliverance yarĩ nditũ mũno. Na Ngai akĩnjĩra wahonia rũthanju, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, wahoera rũthanju rwahona. Ngĩrigwo ngĩona atĩrĩrĩ nĩ tondũ hihi anga anga akĩrĩ mũceke. Haiya, nĩ hĩndĩ menyaga rũthanju nĩ kĩ. Kaĩ rũrũ wahoera nĩ rũthanju ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga ũngĩ ndahoire arĩ bũrũri o mũna wa Amerika. Kũringana na ũira wake, arutĩte mahu mana ma athuri tofauti na ena mũthuri gwake, na ena mũthuri gũkũ Kenya, na ena ciana aikaraga nacio. Ngai akĩnjĩra nĩ wamuohora ĩ, no wohora ruo. Hĩ, wohora ruo. Ngĩmwĩra na niĩ rĩ, tondũ twarĩ na kĩgima ndinamenya nĩkĩ kĩratũmire Ngai anjĩre ndohora ruo. Ona ũcio wa rũthanju no ndamwĩrire. Githĩ nĩ rwa kũnjũthũra? Haiya ĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũhũragwo nĩ mũndũ ũtakũĩ. Ndũrĩmagwo nĩ mũndũ ũtakũĩ. Ũrĩmagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ. Indo ciaku ndũtunyagwo nĩ mũndũ ũtakũĩ, ũtunyagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ngucanio ndĩkoragwo ĩ ya Kalidei, ĩkoragwo ĩ ya ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa mũaine na arĩa mũrĩ a gĩthima kĩmwe. Ngaririkanio maũndũ maingĩ mũno nĩ Ngai atĩ nĩ ndĩrahotanire mbara ĩno. Nĩ niĩ hotanĩte mbara cia mabũrũri ma na nja. Nĩ niĩ hotanĩte kũndũ kũna, nĩ niĩ hotanĩte kũndũ kũna. Na mũrĩ aira, maũndũ marĩa ndĩramwĩra nĩ mũĩ. Ona thimũ na message mũkahũra na mũkandĩkwo na mũgatũmĩrwo audio. Na reke ngwĩre andũ nĩ moĩ kũ fake nginya voice. Andũ nĩ moĩ editing. Bwana asifiwe sana. Gĩthiri ũyũ wa Ngai akĩgeria kũinamania akĩgeria kũinamanio agĩthũkĩrĩrio marĩtwa rĩu twĩ rebo-inĩ ya kanitha kũgarũrwo marĩtwa nĩ ndĩrakinya hau nafika hapo ndirĩ toro ũkĩrai rutai wĩra biũ mũrĩkie Iburi rĩakwa nĩ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Thiĩ na mbere. Wĩra ũyũ ũkinyĩte haha nĩ tondũ wa Ngai. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire twambe tũgĩe na igongona rĩa gũcokia ngatho. Na mũnyitĩrĩre igongona rĩrĩ mũno rĩamũkĩrĩke nĩ Ngai. Nĩgetha tũrĩanĩre mũgate. Wona twa break the bread, twambĩrĩrie rũgendo rũngĩ. And you will see. Ndongoragia kĩrĩndĩ ũrĩa Musa atongoragia Isiraeli. Ndirĩ handũ ndũgagĩrĩra ũthĩnjĩri-inĩ, na ũtuĩrie wone. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩ ndambĩrĩria mbaara ĩngĩ, kana ngũrĩa gĩathĩ ndĩ nyiki. Ta bata njĩke ũrĩa maandĩko moigĩte, na thiĩi mũrute magongona manyu. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ igongona rĩa kwambararia Ngai na kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa nginya haha ũtũkinyĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nginya haha twakinya rĩ, nĩ ndũmanĩirwo kũragwo maita matatũ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe na ndikuĩte. Nĩ ngeretie gwĩkwo maũndũ maingĩ mũno moru na Ngai ndũrekete thire. Ngai ngĩritũhĩrio rũgendo nĩ kĩrĩndĩ na andũ arĩa manjũĩ mũno, we Ngai nĩ kũhũthĩria ũhũthagĩria. Ngai wĩra ũyũ ũgĩthinĩkanio wa Theophilus Church, Theophilus TV na ũgĩatũranio na ũkĩgayanio ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, Ngai nĩ ũkoretwo wĩ Ngai. Tondũ niĩ ngoro yakwa ndĩgayanĩtio. Ũkatarĩra Ngai maũndũ mothe ũkamwĩra ũkamwĩra. Ngai akona na mũndũ ũyũ ena meciria. Nĩ idea ndĩramũhe kũrĩa mũkũgerera to gwĩ kũrĩa thingĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai ĩno Theophilus TV nĩ yathinĩkanĩtio ĩthire nĩwe ũramĩcokirie niĩ tini niĩ tini ndirĩ handũ ndĩrokĩra na wĩra ũyũ nĩ waku Ngai kanitha nĩ ũgeretie gwatũrwo o tũkĩĩtaga ũthingu na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma kũgayania kanitha wa Ngai nĩ scar ĩtũraga gũgatũra kwĩranagwo na mĩaka igana nĩ wona guka ũrĩa nĩ wona cũcũ ũrĩa nĩo magaire kanitha wa Theophilus nĩ wona guka ũrĩa akĩira mũtumia wake nyũmba akĩmũingata gũgũtũra kwĩranagwo mĩaka 100 mĩaka 200 gũgũtũra ngumo moko manyu matikanyitĩrĩre wĩra ta Peresu Uza ithandũkũ rĩa Ngai njĩra ĩrĩa rĩkũgererio mwĩrorerei ũguo twĩna ũndũ ta kĩgongona wa gũcokeria Ngai ngatho gũgũtũra kwĩrana nĩ wona ũrĩa arĩ mũtumia wa mũtungatĩri akĩgaya kanitha wa mũrũme tondũ ndaiguaga nĩ gũkeranagwo nginya mĩaka 100 ĩthire generation ĩcenjie haleluya makĩhatĩrĩria mũndũ ũcio wa Ngai na nyũmba yao makĩmũtindĩkĩrĩria no mũndũ wa Ngai akĩrũgama Ngai akĩmuonekanĩra agĩtana njire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkĩgĩa njĩra Bwana asifiwe sana na nginya slippers ciaku we ũnũmagĩrĩra itigũtigwo Bwana asifiwe sana to twĩ mweri-inĩ wa gũcokeria Ngai ngatho twĩ mweri-inĩ wa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩwona cũcũ ũrĩa ahĩngĩcirwo nĩ atumia a rika rĩake akĩhĩngĩcwo nĩ tũmwana tũrĩa twacũganagĩrio nĩ Danieli nĩ nĩ Daudi na mũndũ ũgwĩtwo Jonathani akĩhĩngĩcwo nĩ tũmwana tũu tũkĩmwĩra wĩ igũrũ wĩ igũrũ wĩ igũrũ akĩaga kũigua Ngai akĩigua kĩrĩndĩ haleluya ithuĩ twĩ rebo-inĩ ya kwĩra Ngai nĩ thengio rekei ndĩmwĩre angĩkorwo kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte mũnene nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno nĩ kũhotanĩra meciria maya ona he mũndũ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ o wanyu gũkũ mĩtambo-inĩ bishop we ndũrĩ wa kũgũrũka tondũ ũngĩagũrũkire tene umaga mbara-inĩ ĩno ũkaingĩra ĩno ũkoima ĩno ũkaingĩra ĩno ũkoima ĩno ũkaingĩra ĩno no nĩ ngenaga Bwana asifiwe sana rĩu tũraruta ũira rekei tũnyitanĩre hamwe tũcokerie Ngai witũ ngatho tũmwĩre nĩ thengio nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ thengio mwene ũhoti nĩ tuonete rũgendo rwitũ rũtariĩ ta rwa Mũisiraeli gũkirĩrĩria kũrehage maũndũ manene nakĩo kĩgongona kĩa Ngai ũgakĩrĩhĩra thogora wa ruo kĩgongona kĩa Ngai ũgakĩrĩhĩra thogora mũnene wa maithori ũkirĩte ũguo wiki mĩrengeti-inĩ ũkera Ngai ona he handũ hakinyire Jeremia akĩra Ngai woi mwathani wanjiarire nduĩke o mũtetania no nakorwo ngũtuĩka o mũtetania rĩ ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu niĩ ndigũkiria kanua sitafunga hii mdomo Bwana asifiwe sana atĩ woi ĩiya maitũ ĩ wanjiaririe nduĩke mũtetania biũ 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 na ũhoro ũyũ haleluya twĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ tondũ itu nĩ rĩhiũrĩtie no mũtiramenya na nĩkĩo ndĩramwĩrire hitho ici ciothe mũrahitha no ndĩraciona na ũrĩa ũguũragia nĩ Jehova Jire ũrĩa ũguũragia nĩ roho mũtheru wa Ngai Na nguragĩrio na wonje wakwa na wathe wakwa. Nguragĩrio na ũhũthũ wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu wĩharĩrie tũhoe ihoya ta rĩrĩ rĩa Danieli. Nĩ gũgũcerwo makanitha-inĩ, nĩ kũraceretwo Naikuru, nĩ gũgũcerwo Thĩka, nĩ gũgũcerwo kũrĩa kũ, cerai mlango imefunguliwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No makinya mothe maroimagara nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩho, jihadhari sana. Jihadhari sana. Jihadharini sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Danieli magũrũ make moimagarire gũthiĩ gwetha Hanania na Mishaeli na Azaria. Ngai witũ nĩ Ngai. Andũ marĩ a thiritũ ĩmwe. We umagaraga hĩndĩ ya mbara ũgathiĩ gwetha ũ? Umagaraga hĩndĩ ya ũrũrũ ũgathiĩ gwetha ũ? Umagaraga ũgathiĩ gwetha ũ? Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda kĩa mũndũ. Onawe ndũkende indo cia mũndũ. Enda kiugo gĩkĩ gĩkwarĩrĩria arĩ kĩo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko matheru ma Ngai witũ thĩinĩ wa Danieli igĩrĩ raini ya 22 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ o na marĩa me hitho-inĩ. Na ndĩmwĩraga twerekagĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩa ũndũ ũrĩa wĩho, kĩa ũndũ ũrĩa ũrekĩka, kĩa ũndũ ũrĩa wĩ hitho-inĩ ihinda rĩu. Nĩ mũronire ũrĩa tũrathomire ibuku rĩa Jeremia rĩatũgereria andũ na ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rĩatũgereria na ũhoro wa anabii a maheni, rĩatũgereria ũhoro wa mĩaki ya kũngĩ, rĩatũgereria ũhoro wa iheo, andũ makaheo ma TV na maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ tuoimĩra. Ngĩmwĩra ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũraingĩra nĩ ibuku rĩa Ezekieli. Na no nyende ũndirikanie tũgĩthoma Ezekieli ĩmwe ndakwĩrire atĩa. Ngĩmwĩra ibuku rĩrĩ tũkũrĩnyitithania na gũcokera ibuku rĩa Danieli. Nĩgetha ũũgĩ na ũtaũku na ũkuũku ikorwo irĩ igũrũ rĩaku. Niĩ nditete makinya nĩwe ũrate makinya. Na ndũrĩ ũreĩtĩkia. Ndũrĩ ũreĩtĩkia. Atĩ nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ o na marĩa me hitho-inĩ, namo maũndũ marĩa me nduma-inĩ nĩamoĩ mothe. Nakuo kũrĩa atũire-rĩ, gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Kũrĩa Ngai wakwa atũire, gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Kũrĩa Ngai waku atũire, we Ngai ũyũ tũtungataga nawe, gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Ũguo nduma ndĩkaingĩrana na ũtheri, no nginya igayane half half. Tondũ na mwene nduma nowe mwene nowe mwene ũtheri. No caitani nĩendaga gũthondeka ta nduma tarĩ yake. Ti yake yombirwo no Ngai witũ. Nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe nduma, nĩ kũgĩe ũtheri. Caitani ndarĩ kĩndũ gĩake, nĩ mũthĩni. Ngwĩraga ona ona rent ndangĩona ya kũrĩha kusimu ona tũngĩmũrĩhia ikũmi. Caitani ona hatirĩ bata wa kũmwandĩkĩra agent. Ndarĩ kĩndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake kũmũcokeria ngatho nĩwe ũguũranagĩria maũndũ marĩa maritũ ona marĩa me hitho-inĩ. Namo maũndũ marĩa me nduma-inĩ nĩamoĩ mothe, nakuo kũrĩa tũire-rĩ, gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Na ndaria ũguo gũgũtuĩka nĩ warumana, nĩ ũratemana, ũkarigwo rĩu ngwenda ũnjuge atĩa. Na niĩ nĩ ngĩohoretwo nĩ watho wa ndini, ndirĩ wa kwandĩkĩrwo theme, niĩ ndikoragwo na theme, theme nĩ cianyu, niĩ ngoragwo na kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa roho arenda. Mwathani witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue line ya 23 harĩa tũrakinyirie ira. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Kiugo gĩkĩ kĩraritũhĩra ngoro ĩno mũno. Gĩkaritũhĩra meciria maya mũno tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. No nĩ ihoya rĩa mũrũ wa Ithe witũ Danieli. Thutha wa kũgererio irio-inĩ cia mũthamaki ihinda iraya akaga gũcirĩa, akoiga we ekũrĩa irio cia mũgũnda. Thutha wa kũgererio ndibei-inĩ na iria-inĩ na nyama-inĩ cia mũthamaki akaga gũciona, akona maĩ ma Ngai na ũtorania ũkoneka. Nĩgetha kiugo kĩhinge to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ona maboga no matũrie mũndũ muoyo na maĩ matheri na andũ mathakare. Ti kwanja moimĩririo mbere ya mũthamaki makorirwo magĩkenga tondũ mekwĩhakĩte maguta ma Arimis. Andũ makarigwo kaĩ anake aya mena maguta ma goro na nĩ Arimis wĩhakire. Ũthakarĩte tondũ matukanĩte na riri wa Ngai. Rĩu arĩa angĩ makĩhaka ponda na wanja gũkũ na kwenjwo mbutu atĩ mathakare mathiĩ mbere ya mũthamaki. Ũyũ ehutirie Arimis ya kũnina hunyũ na arĩte maboga akahũna. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru. Tigai gwĩtanga na maũndũ ma thĩ ĩno. Mwĩtangei na ũthamaki ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho. Ta tamũka mũgambo ũcio ũrĩ o harĩa ũrĩ, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩre Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho. Na twĩ mweri-inĩ wa gũgũcokeria ngatho. Na tũkarĩkĩrĩria igongona rĩrĩ mweri ithatũ, mweri wa ikũmi, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũtũgeretie, kũrĩa guothe Ngai kĩgongona kĩa ma tũhĩtũkĩire, nĩ twagũcokeria ngatho. Rekei ndĩmwĩre, nĩ ihinda rĩa kũrekia na nĩ ihinda rĩa gũtiga. Akorwo nĩ, na tondũ andũ nĩ maiguaga maheni mũno, andũ nĩ maiguaga maheni. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathikĩrĩrie maheni. Ndokire haha ngĩmwĩra ndakora mbembe ciakwa itemangĩtwo igatuo silage. Gwatuĩkire nĩ mabebe matemangĩtwo ngĩmaka. Na andũ makoiga amen. Rĩu ngoneka niĩ tarĩ nĩ mũgũrũki. Ndũkamake, nĩ ihinda rĩa kũrekia na gũtiga. Thĩna ũngĩ ũkaga nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na nĩ wa ũrĩithi, nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame. Bwana asifiwe sana. Maheni magathugundwo Hĩ. Na andũ makametĩkia na makaigua tha na mũkahotha nĩ tondũ wa tha icio. Nĩ kũratunyanirwo bikibiki. Oi, Jehova Jire, ona no Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia, we Ngai wa maithe maitũ, o we ũũheete ũũgĩ o na ũhoti, na wamenyithia ũhoro ũrĩa tũkũhoire. Andũ arĩa me ikundi-inĩ cia mahoya, arĩa me bũrũri wa Saudia, arĩa me bũrũri wa Qatar, mũtigatigithĩrie mahoya. Na mũtigetĩkĩrie roho wa ndĩra thĩ. Kwĩ hĩndĩ andũ a Saudia mathondekete mahoya manene mũno gũtuĩka bishop oiga ndekwenda mahoya. Niĩ ndirĩ mũ, nũ ũthũire mahoya? Ndoigire ndikwenda mahoya ma ũhinga. Mahoya macio nĩ mahoywo andũ manyitanĩire, maharaganĩire hau. Ningĩ watũmenyithia ũhoro ũrĩa ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Ũguo twĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai ũyũ nĩ thengiũ. Twĩ na Hanania na Misaeli na Azaria. Twĩ na Hanania, Misek, Mishaeli, Shadrach, Abednego. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue mũrango ũrĩa ngwendaga tũtonye thĩinĩ waguo. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita mũno. Thutha wa mahoya rĩ, na thutha wa ngatho rĩ, tũbatiĩ gũkinya ikinya rĩrĩkũ? Githĩ tikĩo ndĩrenda tũtũngane mweri icio ithatũ? Ngwĩre mũrango ũrĩa ũngĩ tũkũgera. Na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Bwana asifiwe sana. Thutha wa Hanania na Misaeli na Azaria kũhoya, na Ngai akĩguũria maũndũ marĩa Danieli endaga aguũrĩrio. Ta ingĩra thĩinĩ wa Danieli 2 raini ya 24. Nũ wakinyĩtie riboti kũrĩ Danieli ya maũndũ ma mbũkĩrĩra ma mũthamaki? Nĩ mũndũ wetagwo Arioku. Danieli akĩmenya o we nowe ngũcokeria ũhoro. O we nowe ngwĩra ũrĩa ndĩrenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Nake Danieli agĩgĩtonya he Arioku, o ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni, agĩkĩmwĩra ũũ, Tiga kũũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni, no rĩrĩ, ndwara he mũthamaki, na nĩngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Stop! Tiga! Tiga! Tiga kũragithia andũ acio ogĩ. Mũragani ũyũ ũgwĩtwo Arioku. Danieli atonyire thĩinĩ he mũndũ ũranora hiũ. Danieli atonyire thĩinĩ he mũndũ ũrabanga rithathi cia kwenjia andũ magũrũ na moko. Danieli atonyire thĩinĩ he mũndũ ũbangĩte ita rĩa mbara rĩa kũragana. Agĩthiĩ akĩmũkora. Agĩthiĩ akĩmwĩra, tiga gũita thakame. No kuoneke andũ a gũtaara andũ. Toguo Danieli ataarire Arioku. Amwĩre tiga gũitithia thakame. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩona wa gũgũtaara, akwĩraga thiĩ nĩ tũgũtobora. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩra mũndũ nĩ ũroima gwaku mũciĩ, akwĩraga uma single mother nĩ aingĩ ona single father nĩ aingĩ. Ũngĩra mũndũ nĩ ũrathama kanitha akwĩra thama ona ndĩrendaga ona niĩ kuma ira. Danieli agĩtonya he Arioku, agĩtonya he mũndũ ũyũ wahetwo ũhoti wa kũragana. Arioku nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru nĩ tondũ wa mang'ũrĩ na maũndũ ma mbũkĩrĩra marĩa agĩire namo. Kĩmwĩra thiĩ ũrage andũ othe a Babuloni na ndikwenda kũigua. No ũngĩthoma ũhoro ũcio nĩ mũritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hau atũmagwo. Nebukadnezari endaga kũigua atĩrĩrĩ, mganga kutoka Kitui alikufa jana, mganga kutoka Gathanje Munjeme alikufa juzi, mganga kutoka Membuli amekufa saa hii saa hii, ameuawa na majabasi wenye hawajulikani, lakini uchunguzi inaendelea. Bwana asifiwe sana. Mganga kuma Kilifi nĩoragwo nĩ njamba cia bodaboda no ũtuĩria no ũrathiĩ na mbere. Danieli akĩmenya na ndegũthiĩ kwĩ mũthamaki direct. Ũyũ ũhetwo ũhoti wa kũninana. Na tondũ nĩ gwathwathĩtwo nĩ mũthamaki na no nginya athĩkĩre uge wa mwathi wake. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya nĩwe ngũkora. Nake Danieli agĩtonya he Arioku. O ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni, agĩkĩmwĩra ũũ, Mataaro ma Danieli harĩ Arioku. Akĩmwĩra, Arioku, wũi, tiga kũninithia nyũmba ya thoguo na gũita thakame. Tiga kwĩninithia na gũita thakame. Arioku, tiga gũthiĩ kũragana. Ũguo ũreka ti wega. Ĩ we nĩ ũtaranaga? Ĩ we mũtumia ũyũ mũkũrũ nĩ ũtaraga atumia arĩa ethĩ? Nawe watarwo nĩ ũtarĩkaga? Bwana asifiwe sana. Tiga, tiga. Tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni. Tiga kũragithia aragũri a Babuloni. Tiga kũragithia Kalidei a Babuloni. Tiga gũtũragithia ithuĩ andũ arĩa tũhetwo ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ Ngai. Arioku, tiga gũtũnina. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ. Ta njĩra wee nũ ũrĩ wataara ũtegwĩtigĩra. Tiga gwĩka ũndũ mũna. We nĩ kugĩrĩria ũkoragwo wĩ spectator wa mũbira kũrĩa kwa ma linesmen. We twende twende na ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtatarĩkaga na ta mũndũ ũtarĩ na andũ a kũmũtara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Niĩ nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa manjikaragia thĩ. Ona gũkũ wabici ndĩraikaririo thĩ rĩmwe nĩ kairĩtu ũngĩira mũno gegwĩtwo Mũthoni na nĩ ga gwitũ gĩcagi. Karanjikaria thĩ karanjĩra daddy nataka kuongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mwana ũcio. Mũndũ nĩ atũmagwo nĩ Ngai. Maũndũ marĩa anjĩrire ngĩmaka. Ngĩmũria rĩu njĩke atĩa? Ĩka ũna na ũna na ũna na ũna. Bwana asifiwe sana. Ndetigĩrire. Ndetigĩrire nĩ gĩtonga gĩake. Ndetigĩrire tũkĩrĩ rika rĩmwe na ithe. Na ithe nĩ mũrata wakwa mũno gũkũ mũciĩ Gathanjĩ. Tũhakanĩtio nĩ njũĩ. No akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra, daddy nataka kuongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Ndeciragia nĩ aroka gũkomba. Mwathani arogocwo akĩnjĩra fanya hivi na hivi na hivi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngĩrora mwana ũcio ũguo, ngĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ kũmũhũthĩra. Ndikuonete ũndũ ũcio. Akĩnjĩra tiga kũgerera haha na haha na haha. Bwana asifiwe sana. Ngĩmaka ngiuga Ngai nĩ thengiũ wahũthĩra mwana. Nĩ ndaigua tondũ mũndũ na matũ ma kũigua nĩ ataũkagwo Ngai akĩaria. Mataro mega mũno. No rĩu nako kona nĩ ndĩraigua gakĩambĩrĩria gũthomera. Ngĩkĩreka ndĩkie gũthomerwo tondũ nĩ ndeneanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩenda kuona ũkĩona ũru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩenda kuona ũkĩgwa irima. Nacio nĩ arata arĩa a ma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na tũkĩaria mũno mathaa merĩ matatũ mwana na ithe. Rĩu thĩna wao nĩ gũcindana na nding'ũri. We unamwetanga daddy, we ni daddy yako. Ni daddy wetu wote. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩ thengio. Tondũ rĩrĩ, ona kũgimaria ciana cia kĩroho irona nĩ ũndũ wa bata mũno. Ndũkanine ũndũ mũna na mũna na ndũgeke ũndũ mũna na mũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmaka no ngĩra Ngai nĩ thengio tondũ ũhoro ũyũ woima kũrĩ mũndũ wakwa nyandĩkĩte wĩra, kũrĩ mwana wakwa wa kĩroho, kũrĩ mwana wakwa anjĩra arũgama ta Danieli Agĩkania Arioku, tiga kũũragana, tiga kũgera ngero. Na ti andũ aingĩ mathikagĩrĩria, no niĩ nĩ ndĩ matũ ma kũigua. Ngĩra Ngai ona kũngĩaga ũndũ ũngĩ, rathima mwana ũyũ. Tondũ arũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku, to wĩra tu. To wĩra tu. To mũcara ũrĩa arona tu. Hena ũndũ ũngĩ ena ruo naguo. Na ndangĩenda kuona ũkĩhĩtana. Danieli agĩtaara Arioku. Ta njĩra we nũ ũrĩ wataara? No twagaga gũtaarana nĩ tondũ wa guoya. Mũndũ akanjĩtigĩra akona ndibatiĩ gũtaara bishop ũndũ. Ngai witũ nĩ mwega. Na nĩ ũthikagĩrĩria mataro ma mũndũ. Nĩ ũthikagĩrĩria kĩroto kĩa mũndũ ũgagĩtaũkwo wega. Nĩ ũthikagĩrĩria ndũmĩrĩri ya mũndũ ũkamenya ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩ andũ na ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩ mũndũ na ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩ Ngai. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ maũndũ macio matatũ. Ũgataũkwo nĩ kĩroto kiumĩte kũrĩ andũ, kĩroto kiumĩte kũrĩ mũndũ na kĩroto kiumĩte kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mataro moimĩte kũrĩ andũ matũmĩtwo moke makwarĩrie, mataro moimĩte kũrĩ mũndũ na mataro moimĩte kũrĩ Ngai. Danieli agĩkorwo mataro make kũrĩ Arioku moimĩte kũrĩ Ngai, magekĩrwo thĩinĩ wa Danieli, akĩmwĩra tiga kũragana brother, tiga kũraga andũ, tiga kũninana, tiga kũninana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hau nĩho twakinya 24 na tũtirĩkĩtie, tũtirĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa ibuku rĩa Ezekieli, na tũkinyĩte Ezekieli kenda mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega ũtuĩke Danieli wa gũtaara Arioku. Ona acirĩire na ahetwo madaraka manene ma kũũragana, akĩmwĩra tigana na ũiti wa thakame. We ndũtaranaga nĩ gwĩkĩrana wĩkĩranaga hinya. Nĩ kũrakĩa mũthenya waku, na nĩ ngwĩra Ngai ũkĩe narua, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩroreire. Nĩ ngwĩra Ngai ũndũ ũcio ũkĩe narua, hinya wa Ngai wonekane. Andũ a Ngai ta hothai nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Atĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩanyu, guoko kũrĩa tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ gũtingĩthunĩka nĩ mũndũ. Ngai ũcio amũrathime. Sadaka cianyu, icunjĩ cianyu cia ikũmi, magongona manyu, Ngai amarathime. Bye bye, God bless you.